Are you married? Netware mo. Ate, am I married? Yes. Not anymore. Nega tho mwirore rwito wa Mombis TV gakunyita ogeni muthenyo wa umuthi na gagitanya ati nigikoroto na mahinda mega ona ni ndiri na uru na ukenda gukumenyithia maria marakihanika guku nedinisha au kinyaniria na nigikoro ngikurehera jitagwo Mumbi wa Shira na nitohoyaga muno wakionaga video guku kwa Mombis TV ukamikaga sure ni subscribe it ni ola like na honiratika comment yako comment section ine nigetha tugikoro gutugikiara ni nawe hamwe kwa hamwe guririkanage go subscribe nituho gutikire kindu ona kinini urayikoro ugikirehia na nitugaga nega the munene we kunyitanagira na ithwe. We don't take it for granted mekaga shwana watu nyita moko na ithwe nituregithiga na mbere na gwikurehera mahoro maraganie na oho mara managithi na mbere guku na dini cia ukinyaniria na riu mwirore rwito maundu mara magikoro makeyu media kure mwena wa Facebook na nenda ciothe cia ukinyaniria ni mundu ogu geto Muigai wa Njoroge na ni urakionete na maraki koretwo muthenya wa ira magicokaniria na mundu gwitwa Reverend Ben no muthenya wa omuthe detuition cirakihanite cigithirathira no ni agithie hare page ni ciake na akiandika maundu maria magitiga mafans ake na oho akenyare makimurugo magirira tondu ni mundu ukirumagirirwo muno na njira nene makiri hamwe na mutumia uria wakiri wake na niwe Njeri wa Muigai Njoroge na ni athie hare page ni ciake akiandika maundu maria gwikorwo gikumenyithia na comments share do share kilomita muno itogorete ni mudu wetu tatae si wawiri na oho mudu wetu shokora ya Nairobi na igenyi nge na niguthomera ure mudu wetu Muigai wa Njoroge agikorwo agikiandika na edo ndio miario ili aki adika kurea Facebook agwa atiriri na todo ona mwana wa kahe niare mugambo guigwa tagwaria na todo gutire mwana wada na wa mugongo nie ni gwaria umuthi thaa igiri 8 PM tushamanie theni wa social media shito shiothe tuarandirie tuhigoke tuarandirie na tumenye ma na hii hiri ni draligo ni junior radigo uhoro wa kuhigoka na kumenya ma hihi araikorwo akimaanisha ndeto iriko na agikorwo agitag nede shake ile gukorwo agikiaria egukorwo agikiaria mwena wa Facebook, YouTube na ho Instagram na TikTok na agikorwo kiuga ati muthenyo wa muthe andu magithi hare ya page ni shake sha issue sha the share Facebook share YouTube Instagram na TikTok na andu magikorwo magikimenya ma na ni mudu gito Muigai ni ere gukorwo akiuga the same thing na ni agwite ni agukiaria andu magigieterera no idi dagikorirwo agikiaria no muthenyo wa umuthi ni agikorwo agikiaria na twagikorwo tukikiona ona Njeri wa Muigai ni agikorwo agithie page ni yake na akiandika ati maundu maria etigagira muno kumatiga kana maundu maria hihi ona gata mangimuikia thi kana maria etigagira akona tata ngitura atari namo ni eheririe guoyo ucio ni eheririe guoyo ucio na agikorwo ari free na maundu maria etigagira ati dagitura atari riu ni amaturaga na oho ati no ona no etigagira mai mahehu na ginya umuthi uyu no agithambaga na mai mahehu na andu aingi muno makikorwo makiona hihi mundu gwitwo Njeri taragicokeria mundu gwitwo Muigai wa Njoroge thutha wa gukorwo agikirite andu ake ati muthenya wa umuthi ni tondu mwana wa kaheno ari mugambo ni agukorwo agikira mafans make maundu maria magithira na mbere na oho andu na makirigago akiagire gukorwo agikiaria niki thutha wa mundu gwitwo Njeri wa Muigai gukorwo agithite kure mwena wa Kameme FM ni wakionire mwirore rwito tafarira ere gikoragwo igikireho muthenya wawe na kana Thursday egitagwo Njorwa yako thi ne gikoragwo igikireho ni mundu gwitwo muthoni wa Kiruba nitwenega kuona mweri muthiru mundu gwitwo Njeri wa Muigai ne gikorwa gigithie tafarira ini yo na ikorwa gigika part 1 na part 2 na nijui tafarira yo mundu gwitwo tinge ni muno matoine maku tondu nijui ni uraririkana maundu ma maria mundu gwitwo Njeri agikorwa agikiuga na undure wake korwa ugikimakia ndo ne agikorwa agitheria ndeto na agikiuga ati ni maikorwa magitigana na mundu gwitwo Muigai wa Njoroge tene muno na
they are no longer married. Na thutha wa gwikorwo agikiuga ati we ndakire kihiko-ini kiu andu aingi muno ni mamumiririe muno na andu magigithie comment section makimumiriria na oho andu aingi magigipost mbica ciake na agikorwo agigitrend muno no thutha wa maundu macio mothe tutikiganie kuona mundu gwitwo Muigai wa Njoroge agicokia ona hanini no mundu gwitwo Stacy mutumia wake ro gikiraga mwena wa London ni agikorwo agigicokia na agikora gikimwandikira congratulations babe for quitting the toxic marriage. Na thutha wa gukiandika uguo mundu gwitwo Njeri ndagikorwo agigicokia na mundu gwitwo Muigai ona ndakiaririe no mutumia uyu wake wa keri ni agikorwo agikionania kamweneni ati kihiko kiao gitigikoretwo kiri sawa oho na ndugu yao na mundu gwitwo Njeri ndigikoretwo iri sawa na tutucitia githirire hau mwiroreri witu ni hakigireka comment kange mutumia uyu wa keri mundu gwitwo Stacy agirira akira go congratulations nudu wawo ikoro agetigiru kihiko arewika ne asho kire na kiuga tihedegi atiguo akoreto arewika kwa hidari ya mwakomwe na masho ni maudu maria gweshiri ya Muigai na mudu wetu Njeri maria agikoro agetigira kweradu kana wikoro akeda adu mamenye atene mai kodua magigitigana na kihiko kiao me hamwe na mundu gwitwo Njeri na hari na ruo muno tondu Njeri wa Muigai akionekaga agigitariria ati ni ageririe uria wothe angihota na ni aturirwo muno ati gwikorwo kihiko kiao kia miaka mingi na kiria magikorwo makiendaga muno gikorwo gigicoka matihotire gugicokia na Njeri agikitikira gwikorwo agikiumbura mana agikiuga ati matigikoragwo kihiko-ini na mundu gwitwo Muigai wa Njoroge na gwishira mushini ma Maria agikorwo nake gikiandika hare page ni yake ya Facebook akiandika ati maundu maria etigagira mahanike kana maundu maria etigagira akona hihi tata angitura atari namo Ngai ni akimuteithirie na muthenyo uyu wa umuthi ndari na maundu macio na ano aturaga na ari muoyo na agikorwo agigithekia andu akauga ati ona mai mahehu mari kindu kimwe kiria tagiethambire namo na thaici ni ethambaga na mwona agikoro agitag adu frani hawarata ake na adu maki hura comment section ina magikoro magigishiriria araya shokiria mudu ogwitwo Muigai wa Njoroge thutha wa gwikorwo makiri magitiganite na maundu macio magikorwo magikiumburwo ni mundu gwitwo Njeri wa Muigai kuria mwena wa Njoroge ya kothi na oho gikorwo agitariria mitangiko iria akikorwo agikigerera kihiko-ini kiu giao ona thutha wa gukorwo etikirite magikorwo mari atumia eri ni agitaririe agikiuga ati ona thutha wa gukorwo magikarite muno na Muigai na makenda kihiko kiao giture ona thutha wa gukorwo ati ni giakire na ihingica nyingi muno ni mageririe ya magihota kihiko kiao giture no indigiti giaturire na mitangiko iriyo the Njeri ageragira kihiko-ini kiu ni agikorwo agikimiaria kuria kwa Njoroge wako ya kothi na kuria ahenire karugendo ga kuria guothe majaririe na mundu gwitwo Muigai agiuka kuruta nyimbo magiuka gutonga na maundu macio mothe magikorwo magikiaririo na tukiona mundu gwitwo Muthoni wa Kiruba ni ageririe kuhurira mundu gwitwo Muigai wa Njoroge live on radio kugwa kameme otafarire gigithiaga na mbere no mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ndagikorwo agikioya thimu na niri andu makigecire hihi mundu gwitwo Njeri wa Muigai ni agikorirwo mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni agikorwo hihi agikirakara ni tafarire iyo na oho mundu gwitwo Njeri wa Muigai gwikorwo akikiumbura ati ni magikorwo magigitigana na kihiko kiu ona thutha wa gwikorwo andu matoi na andu ni magitigirwo na ciuria nyingi na kwiyuria tondu ni haire gwikorwo na igongona ria Njeri wa Muigai riria riakiri woman of courage riria agikoragwo akirugoria kuria mwena wa Mac Hotel na nditwo gikorwo tugikiona mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni agikinyirie kuu na agikorwo agiki muhe kiheo kia besha na magikorwo magi have some good time kuria utangiaciririe ati kihiko kiao ni giagikorwo gigithira mwaka muthiru na maundu macio mothe matiamenyekete magikorwo magikimenyeka
Aliria Njeri agikorwo igithie tabarira ya Njoroge ya kothi makiri hamwe na mundu gwitwo Baby Top na agikorwo agikirutania maundu macio mothe na maundu mare anagerera kihiko-ini kiu mitangiko na kundu ananywa Njoroge kundu guothe anarira na maundu maingi maria ati mundu gwitwo Muigai wa Njoroge anamwikira ni agikorwo agikimaria na gwiciria ni it's time mundu gwitwo Muigai wa Njoroge gwikorwo onake akiuga the side of the story to dunia kwa tuwa kikiuga atagikikinya ni kuwaria hali ya domagi kimumena todu hali maudoma igimono adu matoi hii hinano ede ukemaria ati nitodo ulea mwishire genuwe mwega ati a Kenya no moke kukiuria shuria na mariguwa hii hiri numwega kata katikao ere ugo nugu Muigai wa Njoroge akoreto akiari hali ya kafere na kikiuga ati maudomani ya girekereria thinoko inaina ege inaina na adu makieda muno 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 akoro akirekereria maudoma no ede daririe no muthenya wa umuthi ne ikoro agikiandika at 8 pm kana thaigire shahwaini ne gukoro agikiaria page ni shake sha Facebook, YouTube, Instagram na oho kuria TikTok ne gwishidia agukoro live page ni shosho the shake na ne gukoro agikiaraniria na adu tondu ne ikoro agikiwa ne gukoro agicokia ciuria iria ndu magikoreto makiuria na oho ne gukoro akiuburania maundu maria mwana wa kahe ataheagwo nafasi agikorwo agikiyari na tugagitanya ati muthima umuthi ndegugika andu uri agikondo agikimeka hinde we githutho andu gwikorwo magithiete live ine yake muno na magietereire no agicoka agikorwo daririe na muthima umuthi ugikorwo gitune in kure kwa Muigai wa Njoroge na mathaa ni mathaa igire na ngikinya ndugukorwo ndukuhota ri gukwa mumbisi no tugagikorwo tukikumenyithia uri agikorwo agikiaria na mierire gakorwo hihi kirekereria na kogwo nigetha umenyithie ungikorwo ndukona kwa Muigai no ukiguko kwa mombi sina nitwa gukorwo tukikumenyithia maundu mare Muigai wa Njoroge ayukorwo agikirekereria na jeremo yawe kwa ukimenyithio ni maundu mare marakihanika niwe utan on the notification bell nigakigireka ugaku nigetha hindi ciothe twikira video jero ukakimenyithia guko kwa Mombis TV ukire na video jero na gacoke gatho munene kunyitanagira na ithwe we don't take it for granted wakirikikona video dukariganirwo na gusubscribe ni gatho.